nitakupeleka kwa Waithaka direct. Leo kidogo. Leo hata hakuna simu utapiga, nitakupeleka kote pale direct. Waithaka. Wapi kuna Waithaka? Wacha kulia, mwambie hivi unatakana. Usilie hapo hapo. Wacha kulia ndio huyo mwambie. Atakulipia studio utayo muziki. Wapi kelele ya Karaiko Master? Yinake wewe na hapa. Yinake twana yogo. Ni ana. Baba wali igwicokera no kuga njuge ati ni ndarehera birabi ciakwa gwi Shakido aroma makwega kuraga herwe bo turendete ithueri na Shakido wathiaga waba wendirie iritu othe na nduri wa nguranira na riu ni ndaiganire nderuikirie kuma mbue anake othe arika riakwa mari na ciana cukuru kae ciakwa ngathomithia githomo gia thira bata baba nie ni ndarega witagwo cinia bashara ni ngwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa ya ukuru Ngai amurathime muno rua geithia yoguo afande deithia na thimo horere aniga kwa tondu ndiui kana no kamuici kana nikagarurire tuine mere tu mere matige Ngai amurathime muno na ai family kumiriria gwiciragia njuge kana ndige kamwana Jane ndiwe kae guku he kaundu ndiraugite na no nyende gukaria niguo ndireciragia atiriri tainiri ithuĩ ũguo tuhana rĩ
nitukuga ndikuga no muraiguire ngitana ku simba ke ndĩreciria atĩrĩrĩ aini aya rĩ tuthondeke handũ tutanamba kuthondeka ĩrĩa ĩngĩ ya TikTok rĩ tuthondeke a facility we muini we TikToker twandĩke professionals waigua biũ nĩ waritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ ugoka handũ harĩkũ arabu ĩtwo Sharky hau nĩ hega tuthondeke handũ tu Manangari akuhaica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahoteka tere Bishop Beni wa JECM kana Range tere ya jamii Jabaya. Thank you very much. God is good. God is good. Jitagwo SP Chege kana Wagonyo soso dume one kairitu karia yakwiraga ndathie kurora Nyeri ya raifi Shalkido agewa muoyo murathime Ngai nĩ mwega aide ciothe jitagwo Faro wa Jeni Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ no ritũ nĩ amenyaga. Thank you. Ngai nĩ mwega ngetwo Kabudo mwene indo na nĩ nyinete maithori maya niĩ nderaga ngagamũkiria niararara nderaga ndirĩ muonia. God is good. Na niĩ njĩtagwo Mike Mfarume ĩgithĩ mũndũ nĩ athakaraga ũkaigua kũmũtanuka. Halo njĩtagwo Risasi nĩ ũndũ wasikiza mũrĩo atĩ koguo he mũcuba no he choma no menyage atĩ tio karigia thĩno wĩhumbe wega gakari kega maica nĩ maku mathiko nĩ moma. Mũrega rĩngĩ njĩtagwo Nyenje ngũhutio gĩbungo kĩmwe thĩno ya Ngai nĩ indo cia bata thahabu na betha icio nĩ cia goro na itingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa mathiĩ na ihenya gũthiaga atĩa mathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai koigi witũ nĩ ũrathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Shalkido nĩ ũrathire. DJ, thank you so much.